Family ya Lucy Wairimu nĩ gwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩguo makĩenda kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao, kũrĩa kuonanĩtie atĩ Wairimu arĩ na nda ya mĩeri 8 na ciumia 2. Ona gũkĩrĩ ũguo, riboti mbaranginyo ĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake itanyitwo gũkarekererio mũthenya wa rũciũ. Ona maya magĩthiaga na mbere, family ĩno nĩthite na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũrĩa thimũ ya Wairimu yathire, kuona nĩ maranĩirie nake mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 7 mweri ũyũ tũrĩ, na thutha ũcio magĩcoka makĩaga kũmũnyitia na thimũ yake, ona thengia wake gũkorwo nĩ atũmĩire mwarĩ wa nyina message akĩmũmenyithia nĩ akoma thibitarĩ ĩrĩa atagwetire rĩtwa, ĩndĩ thibitarĩ ĩno ndĩigana kũmanengera thimũ ĩyo, kũrĩa marekwo yahota gũkorwo na riboti ingĩteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Mweri 16 nĩ atũmĩirwo nĩ mũirĩtu wakwa mbeca, koguo no twende haki yoneke, thimũ ĩyo yonekane nĩgetha tũmenye ukweli wa Wairimu athire kũ. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ ahithĩte thimũ ĩno, tũnĩramenya evidence nyingĩ tũkũruta thimũ-inĩ rĩkũ ĩyo. Tũnĩtũramũririe ũhoro wa thimũ arauga ndoĩ, no mwana ũcio arĩ na thimũ ĩyo thibitarĩ ĩyo. Oho nĩ morĩtie ndagĩtarĩ ũyũ akinyũkĩrwo ikinya irũmu rĩa kĩwatho, kuona airĩtu aingĩ mahota kũgwa gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngũkũmithia ũhoro ũcio tondũ Wairimu ndakĩrĩ ho, nĩ tũkũmũhurũkia, no ciana iria ingĩ cigũkorwo cigĩthiĩ kũu gũgũthiĩ atĩa. Koguo nĩ ingĩenda thirikari yoe sheria nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio ndũkanahanĩke rĩngĩ, ciana gũtuĩkaga cirĩ riucigi muoyo through thibitarĩ ĩyo. No ona magĩthiaga na mbere na mĩbango ya mathiko, family ĩno nĩ yũrĩtie honge cia ũthuthuria cia thirikari imateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩa mwana wao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waforo.